Nibisha cia imwe kwa imwe kuma guku mugunda-ini wa Jeff Mwathi kana mundu ukiwikaine ta Jeff uria wagikorirwo kana uria gukirikana gati akorirwo agikwira nyumba-ini ya muini wa nyimbo cia muthungutho kana mwomboko uria ukiwikaine ta DJ Fatu muthenya wa umuthi ku muthenya wa Friday tariki 31 ni hindi mwiri wa mundu ukiwikaine ta Jeff Mwathi uragithikurio ni mafitha a DCI mwiri wa Paxton TV na rero yenga kumenyithia ti afitha a DCI arogirwo homicide ni maratongoria guthikuria mwiri wa Jeff Mwathi uko mwena wa Likia Njoro na Kuru County na kwa dagi keno riki agumenyithia ati ugitiri ni ugaciriritio na njira nene muno mwiri wa Paxton TV na nowe ga kumenyithia ati mwiri wa Paxton TV ni ngorirwo gikinya guko tene muno na kwa dagi kairia kinyire andu ni megukinyite kana matha maria ngorirwo gikinya andu aingi ni megukinyite kuma kundu na kundu otiganite kuthini wa bururi wa Kenya no ndu uyu ni utumire maafitha a DCI ginya mari muone kuika kindu gitagwo ya mwiri na maki ya bia kugushania na aria megukoretwo mokite aria mekurigicageria haha iri mari ya Jeff Mwathi makenda kwirorera makenda rigia mukuhurira bica hoguo na gwa gikorona gathogothogo kanini yoguo no riu ninge mafitha foridi ni magiokire na makoro makiheria andu na riu kwa dagikeno me mihango ni ya beti na niragithie na mbere ni hindi mwiri ni hindi makienja jete irima ne matini ni dakika nini kumaliria makiambirie kwenja dakika maitho na mwiri wa Paxton TV ni dokumenta guku mugu daini yo haho guo ndugamite sheba nigo ngomenyithie maundu ri maragithie na mbere kuyumiria guku kundu gukiukaine ta Njoro Likia na Kuru County mwiri wa Paxton TV na wega ngomenyithie ati guku ndagikia maitho ni ndakiona atongoria matiganite ni marakirikirikitie kuingira ni ndakiona mundu ukiukaine kana muthuthuria munene wa ikuo wa thirikari uri ukiukaine ta chief pathologist Johansen Odo ni akinyetie guku muci kwa Jeff Mwathi ukumwena wa Likia Odo ni wega gutongoria postmortem jero na mwiri wa Jeff wa mwiri wa Jeff iria irekika kwa dagikeno kwa mwiri wa Paxton TV na no wega ngomenyithie ati muini wa nyego gukoyine uri ukiukaine muno ukiukaine ta Samid uri ukiukaga ati ni anko ya mundu ukiukaine ta Jeff ni akirikitio na akigukinya guko guo daikya maitho ni drona andu matiganite ni drakia na mundu ukiukaine ta masino gari ni wa Kameme TV kana Kameme FM ni akoretwa na akirumira rugano ro na kinda muona guko ni daikya maitho ni drona andu age matiganite muno na murero Paxton TV ni bega ngumenyithia ati muthenya wa umuthi mwiri wa Jeff Mwathi ni hindi urathikurio niguo DCI magithii na mbere gwika uthuthuria nao ni thutha wa akenya gukorwo makiuria ciuria magakorwo makiuria hihi ni kii mundu ukiukaine ta DJ Fatu na arata ake kana aria makiri nyumba-ini ya DJ Fatu muthenya uyu Jeff akuire matakiri makinyukirio makinyo mothe ni thirikari na thirikari yakiurio igakiuga ati matingia hotire gwika matingihota kwika ati kumanyita ta uria akenya marakorwo makiuria ni amu matikiri na evidence kana matikiri na uira muiganu na nikio maafitha DCI marakiungania uira uyu wothe niguo magithie kuria kundu gwikaine ta igoti-ini magagikorwo na evidence njiganu koguo nikio mwiri wa Jeff agikorwo ni uroria niki mwiri wa Jeff urakorwo guthikurio niguo makorwo na evidence njiganu makimenya hihi Jeffrey ni kuragwo oragirwo ri kana ni kuikia eikirie kuma dirica-ini ya nyumba ino ya DJ Fatu ta uria gukoragwo gukirikana mwiri wa Paxton TV tugukihoka ati kihoto ni gikorwo gikionekana tugukimenya hihi niki giakorirwo gikiria mwanake uyu uria ukiukaine ta Jeff Mwathi ni wega ngumenyithia ati mwiri wa Paxton TV kwa ndaikia no ndaikia maitho ciari a mundu ukiukaine ta Jeff matikiri haha uguo family members he andu makiriro maingi kari haria kanyumba ini matirete kirio gukira mwena uyu ungi na gukihoka ati maundu ni megukorwo makiagira uthuthuria ni ugukorwo gikwo na urikiriria wega na ni wega ngumenyithia ati uri mwiri wa Paxton TV kana ni wega ngumenyithia ati uthuthuria uyu warikia gwikwo muthenya wa umuthi kana makirikia gwika uthuthuria marekira uthuthuria haha uguo kana megukira postmortem ino haha mwiri wa Jeff ucoke ucokio irima na maafitha a DCI ni megukorwo makitwira kana ni megukorwo makira Kenya hihi ni kii giakorirwo gikiuraga mwanake uyu uyukaine ta Jeff Mwathi na no wega kumenyithia ati maafitha a DCI ni marikirie kuga ati kana ni marikirie gwika uthuthuria makiona ati mundu ukiukaine ta Jeff Mwathi tikoragwo tikwiuraga uragire ta uria kwirikana gati ikirio dicaini asha maugirikitie kuga ati nikoragwo oragirwo agicoka agikirio dicaini na kuratuika ati nikuthingiririo athingiririo dicaini yo ya DJ Fatu niguo koguo niguo agwethi koguo ambire kuragwo agicoka agikio thi koguo kwitukira gorofa ya 10 kuria DJ Fatu agikara koguo ni muthenya wa muthenya ngira magika uthuthuria tugetere ni ngitukigwa hihi niki megukorwa kiugaga kana megutwira hihi nikoragwo oragirwo kana niko
kuyuraga na tukioka maundu mekoro makiagira nie ndi guku nduga mitesheba ngoro ngimumenyithia maundu mekoro makiyumiria na kwa dai kino ngiri ha mugundaini uyu wa Jeff Mwathi na niho ndi hakuwe na haria gaburi gakiri na niho mafitha dicai maraithi na mbere gwika kindu ita guthikuria mwiri uru kwa dai kino ndi hiyote gukoro ngikuhiriria haria gutondo andikia mohoro nitukugiritie gukoro tukuhiriria haria guguthie turi ainge koguo kwina eri makoro magitikirio makuhiriria nginya irimaine no ni ngiri hara ihu hanini mitanini tu na ndira ho ndira koro ngimemerekeria imwe kwa imwe niguo koro ngikumenyithia maundu mekoro makiyumiria koro ngikumenyithia hihi niki kiragithie na mbere muriro wa Paxson TV muthenya wa muthe muthenya wa fata muno theini wa bururi wa Kenya niamu mundu kiukaine ta Jeff Mwathi kihotogia kihota gukorwo gikionekana kana gukimenyeka hihi niki giakorwo kia Jeff Mwathi koguo muriro wa Paxson TV yina bere guikara hawo gondu gacenje mutapo guno go Paxson TV na niwega ngumenyithia ati nie thia na bere gukwira maundu uria marakoroma kiyumiria na makoroma kiyumiria gakorwo ngikumenyithia mwiruri wa Paxson TV na nigukoretwo ngikumenyithia hau gapere ati botho muthuthuria munene waiku wa thirikari okiyoke kaine ta chief pathologist Johansen Oduo ni arikiti gukinya goku mushie komando kiyoke ta Jeff Mwathi goku mwena wali kikoguo Oduo niwe gutongoria postmortem mujero ya mwiri wa Jeff ere kika kwa dagike no kana gukore kikane kande kanitha mwiri gukoro githikurio kogu mwiri Paxson TV kire gwika no gwika gwika kindu ita go subscribe gakuhaya na gitio subscribe hutika kigere ka kihai guru ha kona ini ungirona ni urona gakengere kahutie niguo dakoro ngikira video yothe gukoro kiheno ita ro notification ni amona no gukoro ngikumenyithia kana gukoro ngikuni bisha cia imwe kwa imwe uri amwire wa Jeff gukoro githikurio kana mihango ri gukoro igithie na mbere kwa dagike no na gwanya be ngumenyithia guo ni marathi na mbere kwiyumiria guku mwena wa Naikuru Njoro yes na maundu mekorwo magirite kwagira koguo mwiri Paxson TV ndugacenjie mutambo ni mundathi na mbere ngikagia maitho niguo nyone hihi ni atia kuragithie na mbere na ndirakiona mihangono iragithie na mbere ya guthikuria mwiri wa Jeff Mwathi na nikio ngirugamite haha guo ngirugamite haha Sheba niguo ngwire maundu uria megukorwo makiyumiria andu ni marikitie gukinya aingi andu ni marikitie gukinya aingi na marigicheirie haha muno mundu raike maitho mwena uria mwena uyu ungi a Kenya mokite muno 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 niguo makorwo makionera.